Kwa miaka mĩingĩ ciĩko cia arutwo kũhũthĩra ndawa cia kurebia ikoretwo igĩkuruhanio na arutwo a mathukuru ma secondary gũtegwĩkũĩrwo kĩng'ũki gĩkĩ kĩa gutherema kũrĩ arutwo a mathukuru ma muthingi. No kũrĩ na ũhotekeku wa mwana waku ũrĩa ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 4 nginya 11 gũkorwo akĩhũthĩra ndawa cia kurebia kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa irekererio nĩ ruhonge rwa kurua na ndawa ici rwa nacada. Uthuthuria-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio ũnyitanĩri-inĩ na thukuru wa mathomo ma uthuthuria wa Kipra. Uthuthuria ũyũ wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana kĩa arutwo a thukuru cia muthingi marĩ na ũmenyo wa ndawa cia kurebia mangĩmĩona, na oho gĩcunjĩ kĩa 90 gĩkĩmenya no gĩthũkio nĩ ndawa ici kĩngĩihũthĩra. Hamwe na ndawa iria irahũthĩrwo na njĩra nene nĩ hamwe na mbakĩ igĩtongoria na gĩcunjĩ gĩa 10.4, njohi na gĩcunjĩ kĩa 7.2, thigara na gĩcunjĩ kĩa 6 na bangi ĩkĩrigia na gĩcunjĩ kĩa 1.2. If there was a pan near by the school, some learners indicated they could have gotten them from friends or even bought from fellow students and some from workers. Kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Murang'a, ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ wongererekete mathukuru-inĩ maya na njĩra nene, kuona gĩcunjĩ kĩa 56.7 kĩa arutwo kaunti-inĩ ĩno nĩ marahũthĩra mbakĩ, nakuo Kirinyaga gĩcunjĩ kĩa 46.3 gĩkĩmĩgucia. Ũnyui wa njohi ũkĩambĩrĩria kũmeria mĩri na njĩra nene kaunti-inĩ cia Murang'a na Nyandarua, kũrĩ arutwo gĩcunjĩ kĩa 31.7 na 30.7 maingĩrire ũnyui ũyũ na njĩra nene kĩrũmanĩrĩrio. The young children have high level of being influenced by the environment and what happens around them. Availability at home was rated very high in terms of use later on in life. Uthuthuria ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kũhithũra atĩ mathukuru marĩa marĩ icagi-inĩ nĩmo mahutie na njĩra nene, amu gũtirĩ na ũbacĩrĩri mũnene rĩrĩa ciana ici ciarĩkia mathaa ma gũthoma, kũrĩa makoragwo na mahinda matarĩ na ũndũ mareka. On their way home at 22%, meaning we need also to look at the safety of the children to and from school. During weekends at around 21%, during inter-school competitions. Kũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ, Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩthomirwo nĩ mwandĩki mũramati ministry-inĩ ĩyo Kang'ethe Thuku ĩkĩrĩra Kenya atĩ nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ĩtiganĩte gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ ndũratherema makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.